Mubango wa gwaka thoko ya irio taũni-inĩ ya Naivasha wambĩrĩirie na rũhonge rwa WWF rũrĩa rũrateithĩrĩria na kĩgĩna kĩa waki ũyũ kunanĩra njũng'wa na bodi ya mũthubarĩ wa Naivasha gũcirĩra ũrĩa kĩoneki gĩkĩ gĩgũkinyanĩra. Thĩinĩ wa taũni ya Naivasha nĩ harĩ kĩwanja gĩtagwo Naivasha Municipal Park kĩrĩa thaa ici kĩratũmĩrwo na ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ parking ya marori, cokora cikaraga kũu magathũkia hau. Na rĩu twĩna mũtaratara na twĩna mbeca tũhetwo nĩ World Bank cia gwaka kana gũteithia park ĩyo ĩcoke ũrĩa kwagĩrĩire. Municipal Council mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matura nĩ megũtũhe handũ harĩa tũkũiga container ĩrĩa WWF ĩtũteithĩrĩirie nĩgetha arĩmi aitũ magetha marehe makahota kwenderio ho, tondũ twĩna agũri mĩkawa ya gũkũ Naivasha ĩrĩa ĩtwĩrĩte no ũkage kuoya magetha maitũ handũ hau. Thoko ĩyo ĩratanywo kwambĩrĩria gwakwo mbere ya mwaka ũthirĩte. Mũikarĩri wa mũthubarĩ wa Naivasha akiuga ĩratanywo kwambĩrĩria gwakwo o rĩo rĩrĩ nake obitha wa wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ya Naikuru augĩte ĩno nĩ njĩra njega ya mũingĩ kũgunĩka na mĩgũnda ĩrĩa ĩigagwo keheri-inĩ ĩrĩ ya kũhũthĩka nĩ mũingĩ. As much as ĩgũkorwo space-inĩ nini kũrĩ ũrĩa tũngĩendete nĩ gũtũma andũ mahingũke. One, arĩa maiyĩte mĩgũnda ya public mahote gũcokia, tondũ nĩ tũkũmonia mena twĩna mĩgũnda ĩyo no tũmĩtũmĩre na njĩra nyingĩ cingĩtũma tũteithie youth na twĩteithie. Kwanjia mweri wa December nĩ tũkũja gwaka park ĩyo na tũrahoka gũgĩkinya mweri wa gatano ũguo mwaka ũkĩte nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte nĩguo andũ a Naivasha mahote kuona manufaa na park ĩyo. As an organization we will work with the board to help them set up the green facility within the park, and with the farmers we hope that this will be a good example for other counties and other municipalities. Waki wa thoko ĩyo ũratanywo kwandandũra mĩeke ya thoko ya irio kũrĩ arĩmi, thirikari ya kaunti ĩkĩhotha mũgũnda nayo bengi ya thĩ ĩkĩheana kĩgĩna kĩa waki. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.